Mwathani agocwo kiugo kia muoyo muriega muri arathime. Nie ndi mwega Jesu Kristo ni anjigite ndina kirigiriro kia muoyo na ni ndirakena muthenya wa umuthi nguhupwo na we mwega na we murathime. Ndi munini maitu witu anjiraga atiriri na Ngai amuige handu hega ati mwana wa kairitu ndarwaraga no ni ndakimwiraga atiriri maitu urakinjira mwana wa kairitu ndarwaraga na ni ndiraigua ruo thaici na ndi murwaru urakinjira ati ndikae kurwara na ni ndiraigua ni ndiamenyaga uri araiga no ndahika ndagia twana Ngai andathima na twana ni ndamenyire kana ni ndokire kurialize uria maitu witu anjiraga ati mwana wa kairitu ndarwaraga niki tondu mwana wa kairitu kana riu agituika mutumia ni hinya muno wone mwana wa kairitu kana mutumia murwaru aikarite agakoma na ndekwaga guthie kurugira ciana ciake ndekwaga guthie gutungata muthuri wake ndekwaga guthie gutungata maundu maria agiriirwo ni gwika niki aga gutungata maundu macio maundu ni mekuhingicana kana ona mwage gukiria kana ciana ciaku ciage gwikwo maundu maria ciagiriirwo gwikwo na ithu ni tucokeirie Ngai ngatho ni guturehe guku diaspora na gutwenda na gutuhe mawira mega na gukorwo twina maisha mega no ni kuri mathina makoragwo kuo maguku UK to mawega tu maria wiguaga UK kana America kana ko Dubai kana ko ni kuri mauru na makoragwo kuo kana ni kuri disadvantage cikoragwo cia muthemba especially mundu mutumia tani mutumia wina twana tunini mundu reke njuge mundu wina kana ka 0 month tukindu kana ka miaka 15 kana 16 tondu hau niho guku mwana eragwo ti mwana eragwo mwana eragwo riu ti mwana kinya miaka 16 na riu ta mucari wagiriirwo gutungata mwana ucio nginya riria gakinya miaka 16 wagiriirwo kumutwara thukuru Europe guku no utwarire mwana waku ta kuri andi ndungi neana taxi no nginya make sure no oya mwana waku umutware no muneane kwi mwarimu na no nginya umutware koguo utiana ta America bathi ni ukage kaigira mwana which is very good and very easy tondu ngikorwo ndurakigwa wega kana ki Ngai ni aguguteithia hau no riu guku ndi kana we murwaru kana ukihana atia reke tuge kana we murwaru uraigua atia mwana no nginya ugitware cukuru na riu no nginya mudrop na ugakorwo rimwe ni kuri challenges cia muthemba ucio na challenges iria ingi muno cikoragwo na aciari aria muno single mothers Ngai aromuteithagia aria mwe guku Europe tondu gutire mundu marategemea gutire andu ao me guku gutire muthurie nake guku angiringi ni mahurukirwo ni athuri ao koguo agatigwe single mother kana single father so ikoragwo is so difficult ungikorwo wina ciana nini ni tondu ciana icio ciothe no nginya citware activities ciana icio ciothe no nginya ci drop school na mathina maingi muno na no uthie mucara waku wothe ukore ukorwo urakienda urorerwo ni nani mucara ucio wothe urathukuma ukune nani ucio uragwika atia nani ucio urakurorera ciana icio koguo nikio wonaga andu maigaga ati muthuri na mutumia macamanagia guku tondu okorwo ima wira utuku we nawe ukamutigira ciana agatengeria cukuru nawe ugatengera kawira ka kuma mathaa 8 nigetha ugiuka ukiorugangire ciana na ihenya warugangira ciana na ihenya uthii thuri nake akome oko ni thaa 8 woka kana thaa 10 waruta wira oko wina kana kanini uma nako riu uri ogwika riu hindi ria mutiganire muthuri aima wira rucini ekurora kana kau nginya kindu thaa 7 ugu no menye ndakomete then after that kana thaa 8 waimira wira nawe uke woe mwana ucio umurore umwikate muthuri nake harangirie nigetha thia kome mathaa 5 acoke athi wira riu nikio iguaga rimwe kwi challenges cihana uguo tondu ndwihota kuriha baby care ti ni wira tawa public service ku Kenya
kana mwarimu kwoguo gutihana ta Kenya kwoguo riu ugakora ringi ni murakora kwina pressure nyingi besha ni murakiona gutikire na thina no nginya mu work as a team ciana muthuri mutumia no nginya mu work as a team riu kwoguo single mother ni makoragwo na thina muingi muno no Ngai ni amateithagia na akamahe grace ni tondu ringi ni megugisupport ni thirikari marute tumathaa tunini arafu nayo thirikari matop upire tubesha turia tungi mangienda mahuthiro no tutito ingi muno no ni twagukuiga nigetha hote kurera mwana ucio akinye miaka 5 athie cukuru athie 5 riu ni ukwiro riu thiurore wira uhote riu uri hotaga gwika atia kuruta wira uguo gwakorwo kwina mathina mahana ta macio no Ngai ni ateithagia andu ingikwira we urenda guka ringi Europe ukorwo wihariirie ungikorwo wina twana tunini maisha maria ungiikara na twana tondu is very difficult na ungikorwo wi single ni very difficult muno gukorwo ugika maundu macio mothe no Ngai ni agiteithagia na akahe andu grace taro ni ndiraigua wega muthuri wakwa wira-ini na arathire wira ira koguo agoka rucio riu koguo riu nie ndina furu njuru muno ndiraturwo ni mutwe ngaturwo ni mahindi ngaturwo ni ciego cia mwiri na wira ni ugukiuga nduraigua wega no kiheo thiku cigana ona 3 no ndugutiga gutengeria ciana cukuru riu ni kunyuma gutwara ciana tondu no nginya ndima drop na hindi iyo urathie ukinainaga uraigua riu ni wi murwaru biu no riu urenda gukoma tondu ni mwe furu ikoragwo ihana ta malaria uria makoragwo mahana riu nikio ringi mundu tariu no nginya ugakorwo na washing machine no nginya ugakorwo ya indo kana ya nguo ugacoka ningi no nginya ukagura irio iria cia oko tariu thiku igiri ndihotete gwika undu kwoguo riu no ngurire chicken nuggets kana chicken ithondeke nigetha ona kana nduge uikagia fridge ni kana freezer ni nigetha undu toyo ngiguka riria utaraigua wega kana ringi ndunona hindi ya kuruga ni wira no gwikia uikagia oven-ini ndagika 30 waikia 30 oko ni nguku icio cikahia ingi nduraigua wega ugakorwo wina drink wina cio fridge ni nigetha ugacoka ugeka atia ugacikia wacikia riu ciana uri hau ugithikiririe cikahia ukahe ciana ciaku wahe ciana ciaku ugacoka mugeka atia mugakoma tariu uguo niguo ngoretwo ngika thiku igiri tondu ndiri undu ndirahota ni ndiraigua itekuigua wega but I thank God ndirari thie thecwo guku ni magwitagira magakwira utheco cindano ya flu tondu thina ni ukoragwo wi muingi muno winter yoka umenye wina twana tunini tuthia tukagira homa mugoka mukabukicwo inyuothe kuu mucii ri mugakorwo na kihoma kiuru inyuothe tondu ni winter na kwina heho muno na change of weather kihoma giukaga kihana ta covid hindi ciothe koguo riu tukoragwo tukirigirira ati no nginya tukunyitwo ni flu kana homa tari ciana ciakwa ciothe ni thece flu na ni ndirari ndagitari ni arakoretwo anjita thie ngathecwo cindano ya flu no ndithiete no ndinahota gukorwo ndagithecwo no niguthie guthecwo tondu tukiri kuma thaa ici nginya mweri wa 3 ni tugukorwo twina winter koguo mathina ni mokaga mahana macio to mawega mega tu mabesha ma pound kana dora kwi mathina macio makoragwo ikorwo ndi mucii no gwita ingita my sister andeithie thiku igiri andwarire twana tutu cukuru andutire tuwira tuiganona kana ona ringi mucii kuu na kumuke muwe kabathi muke mwana waku weru o kundu kwina mawega maku oko ni ta mucii ino aigua ringi heho yuka mweri wa 6 hindi yo niguo andu marwaraga muno makanyitwo ni mafuru na heho yo ya mucii igaraga ringi mieri 2 tita guku ni mieri 7 kuma October nginya mweri wa 3 niguo riu heho igakorwo ihana igakorwo kuhana uguo na riu gukahana riu ta maita 10 ma July heho tondu ithiaga nginya kindu 4 degrees centigrade so it's so cold very cold koguo no ikarire ugiakia hita nigetha gukorwo na rugari koguo o kundu kuri maundu mega oko ni ta muci poleni sana oko ni ta muci riua rikuria vitamin D gutiri kundu murendwo munywe multivitamin guku kareno itu
nĩ thĩna ya kũgucia vitamin, koguo waga kũnyua vitamin D tablet ni ũgũkorwo ũkĩrwara, na kũrwara ũiguaga nĩ ta wĩna malaria, nĩ ta ũtarĩ na hinya, kũigua gĩthiũrũrũka hĩndĩ ciothe, koguo cokagĩria ngatho ithuĩ twĩ Africa. Ngakiuga atĩ o kũndũ kũrĩ mawega makuo na nĩ kũrĩ maũndũ mao marĩ o challenges. Tarĩu gũkũ twana okorwo nĩ ta teenagers twakĩrĩkia secondary school nĩgetha tũthiĩ university, nĩ mahotaga kũheo wĩra nĩ andũ ta KFC, kũrĩa mũciĩ nĩ kũrĩ KFC, andũ angĩ metagwo McDonald, andũ angĩ metagwo Pizza Hut. Andũ acio nĩ mandĩkaga andũ acio anini nĩgetha mamateithĩrĩrie makorwo mena work reference. Koguo rĩu ũkona matirĩ andũ mena maũndũ marama challenge youth kana ciana nini, no rĩu wathiĩ Kenya ũgakora na ciana citũ cigathoma wega, after that magakorwo rĩu marĩkia gũtirĩ wĩra marona, gũtirĩ biacara, gũtirĩ na mbia. Rĩu ũgakora mwana nĩ ageririe, mwana atuĩkire stress, ona mũciari onake no atuĩkire stress. Ũkona rĩu kũu na mũno mathĩna mangĩ mekwo ũrĩa mũciĩ magũkorwo gũtirĩ wĩra. Ta rĩu December ĩno mũndũ wothe wĩna maratathi kana mũndũ wĩtĩkĩrĩtio kũruta wĩra gũkũ, kana wĩ mũnini kana wĩ mũkũrũ, kwĩna mawĩra maingĩ mũno. Ta rĩu ma Christmas, okorwo nĩ ta gũthiĩ gũbanga indo iria ciagũrwo online, tondũ ta rĩu andũ maragũra gift, kũgũrĩra andũ ao gift online-inĩ, koguo matuka macio ma warehouse mena wĩra mũno wa gũpaki na gũtũma gift, arabu rĩu maracitũma ta thikũ igĩrĩ, 2 days delivery. Koguo rĩu nĩ kũhiũha ũtukũ na mũthenya nĩgetha mateng'eranie na biacara, tondũ nĩ ma biacara nĩ gĩũkĩte. Rĩu ũgakora andũ ciana nini tirahinyĩrĩrĩka mũno ta kũrĩa mũciĩ, na ũgakorwo kwĩna kawĩra. Ona ta rĩu mũndũ wothe ũngĩenda gũthiĩ kũruta wĩra nĩ egũthiĩ arute mĩeri ĩyo ĩrĩ, kuma kwambĩrĩirie November nginya January, nĩ ũkũhota kuona kawĩra kega na ũgĩe na mbeca ciaku. Rĩu ona twana tũtũ twitũ magũra kĩratũ kĩa mbaũ 500, mbaũ 500 nĩ ta 100 cia Kenya, ndũngĩmũria tondũ araiga mbeca icio nĩ ciake, nĩwe wĩthũkũmĩire. Koguo ndũngĩtinda ũkĩũria enda kũgũra iPhone 17 nĩ sawa nĩ agũre, as long as nĩ ũramenya mwana ũcio nĩ athire, ndanatuĩka mũgũta, athiĩ aruta kawĩra harĩa arutire kũrĩa KFC, na aruta-rĩ agacoka agakorwo rĩu nĩ mwega, ndarĩ na thĩna, nĩ arahota kwĩgũrĩra karatũ gake kau ka mbeca. Na okorwo no ũrakĩigua ũru nĩ ũrĩa iratũ icio gũkĩrĩ iratũ njega, no rĩu nĩ mekwenda mathiĩ JD, mathiĩ magũre kĩratũ kĩa 500, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria tondũ mbeca nĩ ciake, nĩwe wĩthũkũmĩire. Koguo ũgagĩkena ũkona mũndũ ũcio nĩ areciria nĩ areruta wĩra. No rĩu nakuo kũrĩa mũciĩ gũgakorwo kwĩna challenge ĩyo ya gũkorwo ciana citũ nĩ ithomire na itirĩ ũndũ cingĩka. Rĩu nĩkĩo wonaga makĩgĩa stress, koguo tũngĩmatuĩra nĩ tondũ gũtirĩ na wĩra. So ũkona kũrĩ kũndũ maũndũ mega na maũndũ challenges ũguo, no Ngai nĩ atũteithagia tũkaiganĩra harĩa tũiganĩire. Angĩkorwo nĩ ũrarĩa ũgakĩnyua na ũgakorwo cia gũthomithia ciana ciaku wega, nĩ ũrahota gũkĩra handũ ũgathiĩ ũkaruta kawĩra, kau nĩ kega tondũ nĩ gegũkũhe ũboco wa twana twaku waku, na ũgakorwo rĩu nĩ ũraiganĩra na ndũkĩrĩ na thĩna ũngĩkorwo wĩnaguo. Koguo o kũndũ kũrĩ maũndũ makuo na challenges ciaku, no Ngai nĩ ateithagia kana akahe mwana wa mũtumia. Njugire mwana wa kairĩtu akoragwo na hinya mũno, Ngai amũhete mũtumia mũrũngarũ, mũtumia mũmĩrĩru, mũtumia ũhetwo grace nĩ Ngai ya kũrũgama despite of everything. Nĩ muonaga nyuma nĩ thiaga ĩkahia mũtumia akaingĩra kũu agathiĩ kũruta mwana wake, na hĩndĩ ĩyo mwaki ũrerembũkĩte kũrĩrĩmbĩka, ũgakora rĩngĩ nĩ mathire makĩhĩa marĩ erĩ, tondũ mũtumia hinya ũrĩa ahetwo nĩ Ngai nĩ hinya mũnene na nĩ hinya mwega Ngai amũhete wa gũkorwo agĩkua grace ĩyo yothe thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mao. So salute atumia arĩa othe mahetwo ciana nĩ Ngai, kana ona arĩa matarĩ maraheo na nĩ mekũheo. Salute to you, na ũkorwo ũkĩmenyaga wĩ wa hinya na wĩ wa bata mũno. Ngai agũteithagie rĩrĩa ũtarĩ na ũhoti, wĩ single mother, wĩ widowa, Ngai agagũteithia nĩgetha ũkahota kũrĩmĩra ciana icio. Tũtihana ta andũ acio singles, andũ arĩa mahikĩte, tondũ ta rĩu niĩ
wakwa karocio ni akandeithia haria itanahota gwika no ri mundu utari na mundu menake ni hinya muno tondu nowe tu na Ngai wake koguo Ngai witu amwende muno Ngai witu amwike maundu mega Ngai witu akuhe thayo mwana akairitu ndarwaraga ugo nogo kiugo kiria ngikwira muthenya umuthe ati mwana wa kairitu ndarwaraga ndakwira ndarwaraga ni ukamenya uria hathiaga riria wi murwaru so Ngai witu amurathime Ngai witu amwike maundu mega Ngai witu amuhe hinya Ngai witu amuheage meciria magwikaga maundu maria mega na maundu maria makenagia Ngai tu subscribe ire itwitaga kiugo kia muoyo by Waithira turehaga kiugo kia muoyo ndagika 10 kana na encouragement 10 ndagika 10 ona ukiria hau kana ugithambia indo wi mutumia ni ukuhota guthikiriria kiugo kimwe hau kana o kaundu kamwe kangiguteithia muthenya ucio kana muthenya ungi ugakorwo te kuigua wina challenges kana ona hindi ugakorwo ugikena uge hey kaundu kau ni ndakaiguire na ndiragucokeria Ngai ni ndacokeria Ngai ngatho ni undu wa kaundu kau koguo Ngai witu amwende na Ngai witu amwike maundu mega poleni sana ni kugucia imira koguo Ngai witu amwende na Ngai witu amwike maundu mega mugie na mahinda mega amina.